Atho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu twaingira thiini wa gicunje gia gatatu haria ngukwireire ati ntuko twina mundu wa Ngai muhunjia kuma kuria mwena wa Thika na ni arikite gukinya thiini wa studio ni muhunjia twendete muhunjia ndirikanaga muno ni tondu ni kuri hindi atugeneire kuri kwina mambura ma Easter na agituruta uhoro wigie Easter muno agituruta uhoro wigie mutharaba muno koguo undu ucio nduri wariganira koguo ningenaga thengia gukorwo murata wakwa ni ndirikanaga ati he kaundu andutire kegie mutharaba na riu ni arikite kuingira thiini wa studio tukumenyana nake makiria we utamui kana we hi utari wacemania nake kana we hi no kumuigua muiguaga ni kanya gaku kega gagukorwo ugicemania na mundu ugwitwo Pastor Alan tondu haha reke ndumunyite ugeni atugeithie na thutha ucio ri atwira ni ndumiriri iriku enayo guku gwa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu riakwa nie Makombe Pilot ndiracenjia nake ri ndegwite thathaurira ritwa riake Pastor Alan. Yes sir. Bwana siwe sana. Amen. Amen. Karibu sana. Asante sana. Ndakena. Makombe ndo akona jagerija gukaringi haha tambo-ini ino. Ndacokeria Ngai ngatho. Na ni ndakena ni tondu wa gutucerera. Yes. Tirigaine kahinda gathiangu na Ngai akiri mwega ni tondu Ngai ni aronire ni wega uke ringi uhe andu ndumiriri ni mana ndina ngatho cio guo ngehoka kuria Thika ni kwega ndu othe ni ega family na mwathani ahete ni njega niguo na kanitha ra mwathani ahete ndungata ni mwega niguo na shukuru ni turacokeria Ngai ngatho Ngai aroke goco na ngwenda wambe ugeithie mwiroreri wageithie mwiroreri ri kiria kingiingira gukuria no kuria nigetha tuingire kihunjia-ini. Okay. Karibu. Mwiroreri wakwa na wa Makombe nigukugeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani nie hamaritwa njitagwo Pastor Alan Macharia ndungataga kuria Thika itura ritagwo Ngoigwa na hunjagia na kanitha wa New Life Impartation Church ndi muhonoku na nyendete Ngai niguo thank you muno Pastor Alan na kuma twirigaine. Yes. Kaini atuikite mukurithia ngakena tondu ndona wina thayo no gima wa mwiri kanitha wanjira no mwega fiu ni mwega na murata wakwa Mirika ari o hau Mirika njani mwega ari okuo no ararera twana niguo ndio mwega na tanjira atiriri ni kwenda tuingire kihunjio-ini na tutanaingira kihunjio-ini ri twi thiini wa kiumia gia keri kia mweri wetatu ni ndumiriri iriku yo ukira bururi egie tu mweri uyu wetatu ni ate tungimera aya maratwirorera okay tondu no agweta bururi no njuge atiriri ihinda riri mundu o wothe ui Ngai na mwitikia niagiririo ni gukorwo akuite murigo munene muno Makombe ma bururi witu wa Kenya undu mwe njui ni ati bururi wa Kenya ni bururi Ngai endete muno na ni bururi Ngai ahuthagira kana akahuthira gutuma mabururi maria mangi mothe mamenye Ngai na we ni njui ni uyu ugwate ona mabururi maria mangi mothe guthiago ni ahunjia angi Kenya ni kumaga andu aingi muno matwaraga ndumiriri ya Ngai na nja na ni kuonekaga na ni kuikaini uguo ati bururi wa Kenya niguo karehe uhoro wa andu kumenya Ngai guku hakuhi thi yothe no ihinda riri anga bururi witu ni uri na thu nyingi kana ni uri na thu yukiriire bururi witu ikorito kana ni thu shaitani kana ni kuri thu cia muthemba ungi na ihinda riri ahoi a Ngai kana andu aria metagwo etikia na etigiri Ngai ri nitwagiririo ni kwaga gukoma tukire tutuhoere bururi witu tondu ngoma ni awihitiire guthukangia na kunyarira we warora maundu mara marathii na mbere kuo nitaturite njira-ini ithuothe nya kuri ureciria nikuo uteithio ri kanitha-ini ugathii ugakora andu twi mihango-ini itu na twi maundu-ini maitu cita kuri mundu rona niki kirathii na mbere kana mauru mara maturigiceirie kana itu riria riturigiceirie uguo ni ihoya riakwa kuri andu aya matwiroreire tondu aingi ao ni njui ni etigiri Ngai ni andu mendete Ngai na ni andu ahonoku na metikitie Ngai ri ni no njurie muno gukua murigo wa bururi witu wa Kenya toria ukuaga murigo wa thina waku toria tukuaga mirigo ya mathina maitu ri tukue murigo wa bururi witu wa Kenya na tuhoere bururi witu wa Kenya tutari na itheru nigetha destiny ya bururi witu wa Kenya ndigathinikanio ni ngoma niguo riu no rihoya riakwa good thank you muno mundu gwitwo Pastor Alan na undu ungi ingikuria andu ni mendaga kuheo mwihoko na kirigiriro na otoguo igari ti tuhoere bururi witu
undu raingi kuria ni atiriri ahunjia nao ukirugamirira ahunjia tondu riu ha mitambo-ini ri no nyende urugamirira ahunjia ona tukiraga andu mahoe ri ahunjia na ithuĩ ri niki tubatie gwika nigetha andu merute na ithuĩ ni ngwiciria ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩkĩonereria na nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ mũhari-inĩ wa mbere kuonia andũ acio gwĩka maũndũ macio na ithuĩ ahunjia nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya twĩtĩtwo nĩ Ngai tũrute wĩra ũrĩkũ tũtungate andũ tũtigĩrĩre bũrũri na tũrũgame ithenya-inĩ rĩa Ngai kũrũgamĩrĩra bũrũri na kũrũgamia bũrũri witũ wa Kenya ũguo niĩ no njuge ithuĩ ta ahunjia rĩ tũtige mũno kwegemerera kana kũrora tũcĩra-inĩ twa maũndũ ma ũteti marĩa marathiĩ na mbere tondũ nĩ ũrathiĩ ũguo ũgakorerera ũguo kwĩ handũ ũrakinya ũkaga wa mũndũ wa Ngai na mũthĩnjĩri Ngai na mũteti tondũ twĩngĩrĩte maũndũ-inĩ macio ũrakora rwĩmbo rũrĩa rũrainwo na rĩngĩ no ruo tũraina I wish no tuonererie andũ arĩa tũtongoragia na andũ arĩa metĩkĩtie Ngai njĩra ya kũrũgama ithenya-inĩ rĩa bũrũri na kũhoera bũrũri na gwĩta Ngai na gwĩtĩkia na kwaga kwĩingĩrania na gwĩtukania na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere ndirauga nĩ moru but ithuĩ ta ahunjia tũtiĩtĩirwo mwena ũcio ithuĩ twĩtĩirwo kũrũgama na kuonia andũ njĩra ĩrĩa ya ma na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũguo tũtige rĩrĩ bana makũmbĩ tũrĩ ta ahunjia kuonania ithuĩ twĩ mũrũgamo-inĩ ũyũ ithuĩ tũhana ũũ na ithuĩ tũrauga ũũ tondũ ũrathiĩ nginya makanitha-inĩ ũgakora iria irahunjio na gũkũ nja nginya kanitha-inĩ ciĩkuo ũguo niĩ hakwa ingiuga ta thĩnjĩri Ngai tũtuike ikĩonereria kĩega Thank you muno pastor riu nĩ ngũgwĩtĩkĩria ũtwĩre atiriri ndũmĩrĩri ĩrĩa wĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ yumĩte maandĩko-inĩ marĩkũ na nĩ atĩa Ngai agũtũmire ũgĩoka gũkũ Gĩkũ TV karibu bana makũmbĩ thengiũ mũno mbere nĩ ngũcokeria Ngai ngatho nĩ kũhe mweke ũyũ na gũtũma tũcemanie rĩngĩ na gũtũma njoke mĩtambo-inĩ ĩno hĩndĩ ĩngĩ nĩ ngwĩraga andũ aya aku nĩ matuĩkire arata akwa magũthikagĩrĩria tondũ rĩrĩa rĩothe ndoka haha twaranagĩria na amwe ao thutha-inĩ ningĩ mũndũ nĩakũhũrire thimũ ũgakĩhoya nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ kana ona kũrĩ manauma gũkũ makanjerera gwitũ kanitha-inĩ na nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ ũguo kĩbindi gĩkĩ gĩaku nĩ ndĩkĩendete mũno na nĩ nyendete theme yakĩo mũno ũgĩtaga gũkenga nĩguo nĩ tabarĩra ya gũtũma mĩtũrĩre ya andũ ĩkengakenge na maheagwo kiugo kĩa kũmonia mĩtũrĩre yao nĩ gũkenga ona gwakorwo gũtari ũrĩa gũtariĩ no nĩ ndĩ na ndũmĩrĩri tofauti mũthenya wa ũmũthĩ tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno ndĩyũragia makũmbĩ hĩndĩ ĩrĩa twahoerwo nĩ atungatĩri aitũ tũrathimwo rĩ hĩndĩ ĩrĩa twarathĩrwo kanitha-inĩ gwitũ tũrathimwo rĩ we nĩ ũĩ ahunjia thikũ ici nĩtũndete mũno kuga barikiweni mtabarikiwa nĩ ndigagwo atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩgiragia irathimo icio ciage gũtũkinyĩra hau tondũ nĩ ũkoragĩrĩra nĩ ndathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai ndahunjĩrio kiugo kĩega mũno ndarathĩrwo ndaigĩrĩrwo moko kũngĩ ndagwa we na ndaigua biũ Ngai nĩ aria no ndauma ngathi gakora challenges iria ngũkĩte nacio rĩ no cio ndakora gwakwa kana iria ngũtigĩte ũguo nĩ nyendete niĩ rĩmwe kwĩyũragia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩgiragia kana nĩkĩ gĩtũmi number 1 ngauga atĩrĩrĩ originally mo kĩambĩrĩria rĩ Ngai nĩ arathimire mũndũ na mũndũ akoragwo mũrathime na kĩhumo kĩa mũndũ kũringana na Ngai akoragwo arathimĩte mũndũ na mũtũrĩre wake ũkoragwo wĩ wa kĩrathimo na Ngai ndarĩ mũndũ ona ũmwe ombire afail na Ngai ndarĩ mũndũ ona ũmwe ombire aherithĩke kana arĩage ruo kana atũre arĩraga mũndũ nĩ mũrathime kĩũria gĩakwa gĩkoragwo kĩrĩrĩ tũfĩraga nĩkĩ tũraga kuona wega nĩkĩ tũraga gũcemania na irathimo nĩkĩ kũringana na ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ Ngai mũbango gũkĩra mũndũ thaa ici angĩtua gũkua nda ya mwana rĩ o ũrĩa meri ĩrakuhĩrĩria makũmbĩ rĩ ũguo noguo ebangaga akagũraga taurũ akagũraga kuo ũguo nĩ kuga rĩrĩa agakinya gũthiĩ thibitarĩ kũheo mwana rĩ akauma kũu ebangĩte na tũkuo ũguo nĩ kuga mũtumia ũyũ rĩ ekire budget mwana ona atarĩ aciarwo agĩkorwo mũndũ nĩ ahotaga gwĩka ũguo rĩ njũĩ na njĩtĩkĩtie ũguo noguo nake Ngai ahana mũndũ wothe agĩciarwo makũmbĩ kĩrathimo gĩake gĩkoragwo ho mũndũ wothe agĩciarwo Ngai akoragwo mwĩkĩire budget ũtonga wake ũkoragwo ho nĩkĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ why do we fail tũfĩraga nĩkĩ na twagaga kũgacĩra nĩkĩ kana gũkinyanĩra nĩkĩ na nĩguo ngwendaga kwaria ndagĩka nini mũno ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ altars na gĩthũngũ na gĩkũyũ nĩ kuga magongona maihumo citũ nĩguo
ndwiritie ngamenya ati ni undu umwe wa maundu maria matumaga tu fail kuhonoka ndi muhonoku kuhoya ndi muhoi kwihinga ni ndihingaga jethaga Ngai biu na njitikitie Ngai biu no hari undu ungiugiragia ni fail ni uriku witagwo kigongona ya gwitu kana kigongona gia kihumo ya kuria nyumite kana kuria tumite na nyende tuthomere hau kwirite ona korwo no basi imwe kana igiri ibuku ria atiririri bururi ithathatu muhari wa 25 aha ikaiga atiriri utuku o ucio mwathani akiariria Gideoni akimwira atiri toya ndegwa imwe ya thoguo na ndegwa ingi ya miaka 7 uthie utharurie kigongona kiria thoguo akire Bali na utemenge mihianano wa Ngai iria itagwo Ashera uria uri hakuhi na kigongona kiu. Amen. Tugikinyio hau ri wana makumbiri no hote gutareria ati ucio ni Ngai urariria Gideon. Gideon ri ni aturaga ethaga uiguano wake na Ngai muno no ni kuri maundu mamwe matakinyaga hari arenda kana matekikaga uri arenda no kumbe Ngai yake ndo wa wendo wa Ngai ri Ngai yake na mwariria mwire thina wake hari uri akimwira Gideon ni kwenda wendegwa na kina wambe ucoke gwanyu wa thoguo gicagi niguo uthio momore magongona ma Ngai cia mihianano iria ciahoyagwo ni thoguo uguo ni kuga no korwo Gideon ni athiaga mbere ya Ngai agaturia maru agetana no undu uria etana okaga hihi kuhigana gukinyanira no Ngai ni aramenya kiria kiramugia ni tondu riri kihumo giake ri ni kuri na kigongona kia Ngai cia mihianano niguo kiahoyagwo ni baba wao nikio Ngai aramwira atiriri wambe uthie kwa thoguo kwa nyumba ya thoguo kana kwanyu gicagi niguo umomore kigongona kia Ngai ya thoguo kiria hoyaga kana mihianano iria hoyaga gwici Ngai nitamwira atiriri warikia kumomora kigongona kiu ri iguke uiguano witu na gukorwo wi sawa niguo kwananiria na ngwataniro witu nawe gukorwo wi sawa maundu maku megukorwo me mahuthu ndikitie kumenya atiriri makumbi in every family o mucie ri kana o family ri ni kuri kigongona kiria kiaragia na nimo matumite andu aingi aitu tuture mathina-ini na maruo-ini na hatikaine imwe nyingi muno ugakorwo atiriri we ni urenda Ngai akuhe mutumia na wi monake murungaru mundu wothe akurora na wi sawa na kawira wina kokega uti undu utari naguo ni wendete Ngai na wi kanitha-ini ona ni utongoragia praise and worship no riri uti hindi warageria mundu wi serious na wina wi kinderu agaguthikiriria kana agakuigua kana agaguthikiriria na akuigua akaroka gugutiria no ni tondu tikwenda gwaku no tondu thoguo nake ni aikarangire agikahikania ahikania na miaka 40 kana 50 riu kira kugia we tigukorwo nduri murungaru tigukorwo nduri wira no he kiundu gia kwanyu kana kigongona gi kwanyu mucie na ringi ugakorerera gukaguo nake akihikaniria muthuri mukuru ni gwetherwo wetheirwo ugakora kiundu kiu nikio kiragucaria kana kiundu kiu nikio kiragwetha nikio twitaga riri kigongona gia kwanyu mucie ugakorerera makumbi wa thoma nginya university ona na muciaranirwo mwathomete nginya university no ugakora uria wina wira mwega muno mani barua cia miako kigongona gi kwanyu mucie kungi ukoraga riri gwi kigongona gia thina poverty thina muru ati kuo no ngigeria atia ona ngirutaniria atia gwe thina na mawaro rotaraga kuma cuguo mukaguo uria watongete piu ni ng'ombe agite ni ng'ombe agurite no ni acokire agitahwo ni ngurubu ni uria watongete kana wecokaniririe muno tondu thina wa family yo ri ni kuri kigongona gia thina ati kuu nyumba iria yakitwo wega muno yakitwo na mabati kana na ndoro ikagitwo na nyeki uria wageretie muno no uria waugire no uria wathire akihana ta therema hanini agicire guka gwaka aita mahiga rori igire ithatu gongona kiria gikiarahuka igati guku mundu ucio agithirira hau na akiharira hau nikionaga kaingi gundu waitirwo mahiga makimererwo ni nyeki na matuire uguo tondu ringi gwiki gongona guku gitoi na gitetikitie no gwakwo nyumba njega kigongona gitetikitie guku no kugie mundu ngitherema kigongona gitetikitie guku no kugie mundu okirie family no kana arahure mucio uyu niguo
ati thiini wa mucio thiini wa family ri kwi magongona maria maragi na ndikitie kumenya andu aria twina o turatungata makanitha-ini tondu na ndio na kanitha rira andu ingi muno ndungataga ti roho itari ati ndamahoera maundu matiikikaga no ukoraga atiriri ti mutungatiri wina thina ona ko tuwe wina thina no thina he kigongona gikwa mundu mucie kimugiaga kana kimuthinagia kana kimutengeragia na ngwire undu umwe na rikiri kumenya atiriri kirikaniro-ini o gikiri ibuku ria Genesis ungithoma kana uri guthomithie maundu maingi muno he muthuri nyendete muno mandiko witagwo Ibrahimu we ni uyu Ibrahimu urendete Ngai we ni uyu uiguano na ngwataniro ya Ngai na Ibrahimu no imagine ati mucie wa mundu ta ucio watoranaga na Ngai na waragia na Ngai haha kwa haha no kugie na kigongona kiragia family teyo don't imagine but I came to dokija kuria raisi atiriri ati thiini wa family ya Ibrahimu ri ni kwari magongona matatu marutaga wira na mathiururukaga number 1 Ibrahimu we mwene he handu ambiririe kigongona kia maheni hindi imwe agithie handu akihenia muthamaki uyu ti mutumia wakwa ni sister yakwa ni oi undu ucio wekirwo ni Ibrahimu ahandire tari kigongona handa niguo tondu muri uria agire wetagwo Isaac akihikia mutumia wetagwo Rebecca ni athire nake akihenania o kuri muthamaki ati ucio uyu ti mutumia wakwa ni sister yakwa agitigira o kiria ithetigirite ati nigetha ndakoragwo maigua ni mutumia wake niguo ndwathire kwi Ithaka Isaac agiciara Esau na Jakubu na korwo ni njui ni uyu uguo ati Jakubu nake he handu athire akihenania etwo ni riria ithetire Esau nigetha munathime ri mundu uria wokire ni Jakubu atiga baba eni uyu ecirio na ithe akamwira ndiraigua mugambo ni ndiraigua amwita weria kuhutie no nio higite gekira nguo cia guoya ndu amwirire amwiraga atiriri ngothi ni ndirakigua ni Esau no ucio mugambo ni urarega Esau wina magati Jakubu kimana baba ndige kuhenia ni Esau murio waku uria mukuru uguo akihenania toria ithe ahenanitie na toria gukawe ahenanitie uguo thiini wa family yo na makiendaga Ngai ona makeragia na Ngai haha kwa hari kwina kigongona kia handirwo thiini wa family yo kia maheni uguo koraga ona wendete Ngai muno no urahenania ona wi muhonoku muno no githiomaga muno kuri utumaheni uhuthagira the other thing ni uhoro wa thata mundu gwitwo Abraham ri maikarinya na Sara miaka mingi muno matekugia mwana uguo agire mwana ugwitwo Isaac ena miaka igana rimwe githe ndaciara Isaac akihikia Rebecca Isaac akihikia Rebecca maikarije kindu miaka 30 matari magia mwana tondu hena kigongona kia roho wa thata thiini wa family ino mundu gwitwo Isaac agiciara Jakubu akihikia Rachel we ni wina chore thata ikarije muno agikagia mwana ugo gakorerera riri ugakorerera ti thina wa mundu ti uru wa mundu no ni kigongona thiini wa family ino kia muico ndorikiri kumenya thiini wa family yo thiini wa family ya Abraham yothe ya andu aria tugwetagirwo Abraham, Isaac and Jacob firstborns ao gutire wagayaga na ni oi ugai wagirirwo ni kugayo ni ona umuthi uyu ni firstborn gwire atiriri indo githe nduonaga ringi muthuri akua undu uri arekaga wayagirirwo ni kihi giake kiria gikuru nicio gikuyu kiugaga kihi gikuru na ithe no tondu umwe firstborn wa Ibrahimu ri tagwate uyu Isaka tiga Ithaka uyu Ismaeli ucio ni wari mukuru na ona korwo ni kwageire Isaac na guthimana mangi mothe bathire na mbere ri mundu gwitwo Ismaeli kuringana na kihindi yo niwe wagerirwo ni gukagaya Ibrahimu tondu niwe kihi kiria kiari gikuru no kiugo ni ati ona haria raingatwo na marandiko marauga atiriri ati makiingata Ismaeli na mamu wao nigetha matikanagae Ibrahimu niguo thutha wa uguo ri Ibrahimu ndagiciara Isaac uria mukuru wa Isaac etagwo Esau niwe Esau ndagaire kwageire kiundu kiageire nigetha gutuike nikio gikuru nikio kagerirwo ni kugaya na nikio eragwo ni ithe ati thie undugire ukerehe thie tondu no wagerirwo ni gutigira kirathimo no riu akikonwo kirathimo nigetha ahane kana kuhanane na uria
uria first born wake atagaire and then the other person etagwo Ruben cio nake ni mwana wa Jakubu akehia ehirie ri mandiko-ini riria yatumire Jakubu emukuru agita ihe ciake acirathime akira mundu gwitwo Ruben we ni undu wa giko kiria wekire rina hana nduri kindu kugaya we wari mukuru kiro yo gutura wi ngombo cia aria nyukwa uguo nona acio ni andu a Ngai tuwi na tuheaga example nao no nginya thiini wa family yo na thiini wa andu acio ni kwari thina wa marumagirira kukwira atiriri Daici no korwo muthikiriria uyu uturaga kanitha-ini ahoyagirwo nigetha agie mwana no korwo thina tiwe nima no korwo thina ni kigongona gikwao ria thata tondu hihi showe ari thata tondu hihi gukawe agahanaga tondu hihi maitowe ekire kana gwathire kana ona ko ndari thata mahikania ninire miaka 20 agikagia mwana ugakora kiundu kiu ni kiumire uyu thutha uguo ti thina wa mundu uyu ona tikwendaga wakona ti mutungatiri wake utari roho no mundu we kigongona kimumaga thutha kana rumagirira kungi ni kigongona gita supportaga githomo koguo tie mundu thomaga gakira iti uria wageririe muno ekire kigero gya KCPE no gutiri ukiraga hau kungi matho ni magithomaga nginya high school no gutiri wi kothi ona yake na gutiri mundu wathomire family ngima na warora ukarigwa atiriri kwagirie umwe thiini wa family no yothe angi ukoraga mundu ni kurega aragire uria githomo gietikirite kungi ugakora ni bia ciagire no ngoma amikaga sure nigetha kuhane karaine kau ni gatwarana undu umwe mundu mara mathia na mbere kungi makumbi ukoraga ni kigongona kio riu na ringi no korwo ni muthuri waku gukawe warugaga njohi na ringi ni amurati na arugaga atari na uru no we ndoi hindi warugire gacohi ka murati na thiini wa family iyo yake kana thiini wa muci ucio wake ni kigongona kio riu ahandire niguo riu ukoragirira andu ciana cia guku ciothe magutiri utarebaga nginya karia kararikirie form 4 thaici uracemania nako na kugugu geka riu nginya uria wageria kuhona guka kanitha-ini ehithanagia uguo magathiaga kunda agacoka no ko thina ti mundu uyu thina no ko ni kigongona kiria kiri kwao Ngai arera mundu gwitwo Gideon atiriri ambuthi kwanyu mucio deal no momore kigongona kia Ngai cia thoguo kuma hindi yo maundu ni megukuhuthira riu ni githomo kiria ndina kio muthenya wa umuthi ni atiriri na reko Ngai no atuteithie na atuhe utheri tuhote o mundu gwicokia na thutha meciria amenye thina wake ni uriku na kio kimugiaga niki tondu thina mumenyeku tita thina utamenyekete niguo we ndagita ungithi ku ndagitari akwira murimu ni uyu murimu wethwo wage cio ni thina no ungioneka akihonia kionekaga na ruo muno ni hotaga gugwathirira ndawa unginywe no ri no ikuhonia unginywe no ri no agira uguo ni ri ni ndirawici na ri korwo tuhote kumenya ni magongona mariko macio maturaga maturumagirira na matumite thutha no tungimenya uguo makumbiri uhoro witu no wahutha ndagika citu ni guthira irathira itigarite ithano no ni atiriri mwari wa 26 iraiga atiriri arikia kwirwo amomore kigongona ri Ngai akamwira atiriri ucoke wakire mwathani Ngai waku kigongona kingi kiega iguru ria kihumbu kiu ningi ucoke woe ndegwa ya keri umecine yothe iri igongona ria njino ukimecina tumira muhianano uria utemengire tangu nigetha uthire biyo uthire biyo uriganire nake ni hau athoma no ekaga muno ni guthoma na uri muhunjia mwenzangu ati hindi na mundu amomora kigongona agerirwo ni kuhanda kana gwaka kigongona kia Ngai yake iria oi na iria tikitie nikio njiraga andu atiriri hindi mathe ungithoma mandiko na tutigathi muno tutigate mahinda matigathi muno ri uiguaga nake Iburahĩmu akiuma kuna agithamira kuna akinya kou agiakira Ngai kigongona nake Ng'ani akiuma kuna akinya kuo agiakira Ngai kigongona andu acio ni moi ati kiria kinginduria nungie na kingituma kigitura kindu wagirira ni ku make sure ni ndina kigongona kirandetera andu aingi haha matiri magongona mana matetagira na nikio mahotagiririo ni magongona manga icio ingi ni njugaga o mundu negirwo ni gukorwo na kigongona hau athamira makumbiri ndio handa kigongona kia Ngai yaku hau athie gutura ri ndio handa kigongona kia Ngai iria ui tondu oitura ni ri kigongona kiria kiaragia uguo ndingikiuma Kikuyu kwi bishop wakwa KK kuria ndaumire thie Thika
ati na njake na nyambĩrĩrie gũikara itegwĩciria atĩrĩrĩ Thĩka nĩ kũrĩ Ngai ĩrĩa yaragia kana kĩgongona kĩrĩa kĩaragia ũguo ndakinya Thĩka rĩ nĩthiĩ niĩ hande kĩgongona kĩa Ngai yakwa nĩgetha kĩgongona kĩu kĩa Ngai yakwa kĩndeithie kũrũaga mbara iria ingĩhũrana na niĩ Thĩka ũguo nĩguo gũkoragwo kũhana mĩtũrĩre-inĩ itũ waciarwo na wemenya rĩ menya kũu waciarirwo nĩ kũrĩ kĩgongona kĩrĩa kĩaragia ko tangĩmomora kĩu ĩ wake kĩa Ngai yaku ũrĩa andũ atene methaga ndũrũme ya igongona akenda gwĩtigithũkania na ũndũ agathiĩ kĩgongona-inĩ akarutĩra Ngai igongona nĩgetha etigithũkanie na kĩgongona kĩrĩa Bwana asifiwe sana amen kaĩ nĩ kĩagĩrire ũmũthĩ na rĩu tũngĩka tondũ mahinda na mathaa nĩ mathira na no gũtũririkania thutha ũyũ kũrĩ andũ mangĩũka kanitha-inĩ tondũ rĩnjĩ andũ nĩ megũka kanitha-inĩ kwanza ũngĩthira mbere na topic oyo andũ no moke mũthenya wa ũmũthĩ tũririkanie mũndũ angĩũka atĩa tarĩu tuge mũndũ e Nairobi town ũrĩa angĩũka nginya kũrĩa kanitha-inĩ mũndũ e Nairobi town oya ngari yothe ya gũthiĩ Thĩka cikoci 237 nĩguo na ndũgũkinya Thĩka town ũkumĩra handũ hetagwo Jomoko na niho barabara yambĩrĩirie hau ĩtagwo Mang'u Road ĩrĩa thiaga Gakoe Kamwangi no rĩu ndũgũthiĩ kũu guothe waumĩra Jomoko rĩ ona nĩ walking distance tondũ nĩ mita 500 nĩguo gũkinya harĩa kanitha witũ rĩ wĩ opposite mũkawa wĩtagwo Family Garden na nĩ kanitha wĩ hau wa Mburu mũthaka mũno nĩ mabati ma Mburu mũthaka mũno wĩ bara-inĩ nĩguo gĩkĩo kĩrĩa kĩambere gĩ bara-inĩ ũguo hau hatirĩ mũndũ ũngĩrigwo ũngiumĩra Jomoko ũthiĩ tu kahora magũrũ ũkĩrora guoko kũrĩo kanitha ũrĩa ũcemania naguo wa mbere wĩ bara-inĩ ũcio nĩguo kanitha ũrĩa pastor nĩ ahunjagia thengiũ mũno nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩra gũkwarĩria kana hihi mũndũ ũngĩũka ore no tũteithia na namba ya thimũ nĩngwĩka ũguo namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 124 675 okera 0722 124 675 yeah nĩ ũndũ wa gũkindĩra ũhoro ũcio na kĩhunjio kĩu kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩega na kũmomora magongona tondũ andũ aingĩ mũno mamenya maũndũ mataroĩ na mamenya kwĩ andũ mambĩrĩria rĩu gwĩciria na nĩ ũkuona nginya andũ magĩũka deliverance kanitha-inĩ tondũ kwĩ mũndũ wahana ta okĩra ta ararĩ toro na nĩ okĩra aiga kana nĩkĩo ndũraga ng'ang'anaga handũ hamwe kũhũra mark time na nĩ kĩgongona na tondu wiho nigetha uteithie kumomora magongona macio ri ni wega tukindire horo cio na ihoya ningwika uguo bwana Makũmbĩ no njuge ati horo cio ni ukoragwo wi mwari muno ni hele ndagika cia haha ni witikoragwo cie nyingi ukoragwo wi mwari muno na ni ukuite maundu maingi muno no Ngai atuteithie kwimenya na tuonie njira ĩrĩa twagĩrĩirwo ni kugera nigetha magongona macio twike atia tumamomore miturire itu yagire na tuhote kuina rwimbo rweru ke tuhoye thank you ni twakũgamana twagucokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo thengi nĩ gũtũhe mweke ũyũ Mwathani wa kwaria ndũmĩrĩri ĩno thĩinĩ wa TV ĩno ya Gĩkũyũ amũkĩra ngatho na wamũkĩre ũgooci nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũhũthĩra TV ĩno gũkinyĩria andũ aingĩ mũno mũthamaki kuohorwo Ngai nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa TV ĩno ya Gĩkũyũ TV wĩtĩkĩre gũtũma kũmĩhe favor nĩgetha ĩmenyeke na ĩthiĩ kũraya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mũrũguo Jesũ Kristo twaneana eroreri aya aitũ moko-inĩ maku Mwathani twamahoera kĩrathimo arĩa othe mohetwo nĩ magongona arĩa othe matũrĩte manyarirĩkĩte nĩ ũndũ wa magongona ma family ciao na mandĩra ciao Ngai ndahoya na ũndũ wa hinya wa guoko gwaku wĩtĩkĩre Ngai gũtambũrũkia guoko gwaku kũrĩa kwĩ hinya ũmomore Ngai icio ciothe mũthamaki mwega wa matuire na magongona macio mothe magiragia mathereme mawaimaga thayũ na mawaimaga gĩkeno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ ndakũhoya aya mageragia kũrũgamia mĩciĩ yao ĩkarema nĩ ũndũ wa magongona marĩa mekwao mĩciĩ ndamomora magongona macio Mwathani na ndahoya wĩtĩkĩre kuma ũmũthĩ ihiko ciao irũgame na mĩciĩ yao ĩrũgame thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ aya methaga ciana makaga nĩ ũndũ wa magongona Ngai ndamathĩrĩria kĩrathimo gĩaku nĩgetha mahote gwĩciarĩra ciana ciao na macirere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi aya ngoma ateng'eragia nĩgetha makue ikuũ ta iria ciakuirwo nĩ andũ akwao kwĩita kũnyua ndawa na mĩrimũ ya ndĩra Mwathani ndakũma magongona macio Ngai na ndamathĩrĩria kĩrathimo gĩaku nĩ ũndũ wa kũhe mwĩroreri ũyũ na mũthikĩrĩria ũyũ mweke wa gũtũthikĩrĩria na nĩ aigua kiugo gĩkĩ kĩngĩrotwĩka ũteithio wake na kĩngĩrotwĩka mũthamaki mwega wa matu-inĩ kuohorwo gwake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ gĩtũrathime na ũtwĩke wega na ũtũhe mũthenya mwega wa kĩrathimo nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya amen amen amen
Thank you Mutunga. Thank you bwana Makombe. Mungu akubariki sana. Amen. Nimeshukuru sana. Ndio Ngai nao tuhe mweke ongi. Karibu sana. Mweke ni njoo ni ukuoneka na no nginya ni ugenagia ndira wanoka guku ni ukana topic njega muno. Na ni njoo andu ni makena ni tondu gutiri kindu kiega ta hari he andu kuhutitio kaiga ugithi thibitari ndagitari akwira murimu no waga thina ucio uka maita meri uroraga maita meri no ungirwo murimu ni uyu ni ugia na mwihoko ni ugia na mwihoko no kahona nario. Thank you no tugeithanirie kuria mwena wa Thika Ngoigwa na nikugwita ona ihenya. Amen. Karibu sana. Wirora ritu kakena na tugacokia ngatho ni tondu uguo wetikira gutwirorera ndio no ndungi ngiongerera na ni njui we ni wamenya thina kana no wamenya haria murimu uri riu no guthii haria dawa iri ni tondu murimu naguo ni ukinyuagirwo dawa ni ngeto Makombe Pilot ndio ndungi ngiongerera njuge handu-ini ha Sunpark Mukenya na mundu gwitwo Ibrahim Mushiri ngakwendithĩria ugie na Sunday ya kirathimo tukonana nawe guku ringi muthenya wa rucio ciehanda thaa 4 o nginyagia thaa 6 thiini wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkengakenga. Bye bye, Ngai akũrathime. Amen.